Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. Ndaigua ndĩkĩte ngĩmũhunjĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na ndĩmwĩre Jesũ nĩ mwathani na nĩwe ũrĩa oigire arĩ na ndacenjagia. Ngwenda hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩ njũĩ ũmũthĩ ena ũndũ mwega arenda gũtũthomithia. Arĩa mwĩna mabuku manyu nĩngwenda kũhingũre thĩinĩ wa buku ya Luke chapter 12. Luke chapter 12. Arĩ mũndũ ndĩrenda tũrore ũhoro wake haha na tuone ũrĩa ngoro yake ĩroiga. Mũthĩ ndĩrenda kũmũthomithia ũhoro wa keeping your heart engaged, kana engage your heart. Ũngĩaga kũ-engage ngoro yaku, your heart will engage itself. Mũririkane Ngai athikagĩrĩria ihoya riumaga ngoro, na ngoro ĩrĩa tũraria ũhoro wayo ti ĩno ĩhũraga kana ĩpampaga thakame, nĩ your spirit man, mũndũ wa na thĩiniĩ ũrĩa woimire kwa Ngai na no kuo agacoka. Rekei tũthome Luke chapter 12. We read from verse 13, please. Then one from the crowd said to him, "Teacher, tell my brother to divide the inheritance with me." But he said to the man, "Who made me a judge or an arbitrator over you?" Verse 15. And he said to them, "Take heed." Take heed, beware of covetousness, for one's life does not consist in the abundance of the things he possesses. Then he spoke a parable to them, saying, "The ground of a certain rich man yielded plentifully." And he thought within himself. He thought within himself, saying, "What shall I do, since I have no room to store my crops?" So he said, "I will do this. I'll pull down my barns, build greater, and there I will store all my crops and my goods. And I will say to my soul, soul, you have many goods laid up for many years. Take your ease, eat, drink, and be merry." But God said to him, what is going in our thoughts, in our spirit. Verse 20. But God said to him, "Fool, this night your soul will be required of you. Then whose will those things be which you have provided? So is he who lays up treasure for himself and is not rich toward God." Apendwa nĩ hena ũgwati mũnene mũno gũtonga maũndũ ma thĩ ũtanamba gũtonga ngoro. Ũngĩaga kwaga gũtuĩka developed ngoro yaku mbere, ngoro yaku ĩgĩe hinya mbere, ũtanagĩa maũndũ ma gũkũ thĩ manene, nĩ hekũgĩa gathĩna. Tondũ roho waku, your spirit, nĩwe kuaga na nĩwe maintainaga irathimo iria ciothe ciũkaga in your life. Na ũngĩaga gũkorwo ũkũrĩte, ũngĩaga gũkorwo ũtarĩ na hinya, kana ũtĩkĩte time to develop mũndũ waku wa na thĩiniĩ agĩe na hinya, akũre, irathimo iria ciothe igũka, there will be a problem to you. Na Jesu ndahĩtĩtie kiuga atĩrĩrĩ, "Seek ye first the kingdom of God and its righteousness,
aragia horo wa we develop our heart, our spirit. Tondu mundu wa na thiini ni ukuaga irathimo ciothe. Otoguo mwiri ucio waku ukuite nguo. Ti nguo igwikirite, we niwe wikirite nguo, urakua nguo. Mundu wa na thiini ni ukuaga maundu ma muturire uyu. He is the one who carries. Na riria ri weak. Kĩrĩa gĩothe wagĩa nakĩo nĩ gĩgũ-crash. Mũrimũ ũyũ ũria kĩũria kĩmwe na nĩ ngwenda kũmũria kĩũria gĩkĩ. Rĩrĩa famĩlĩ ĩtarĩ kĩndũ, rĩrĩa andũ maranarĩra, rĩrĩa kwĩna gathĩna, nĩrĩo famĩlĩ icio cikaraga hamwe makanyitana mũno. Rĩrĩa irathimo cioka na breakthrough yoka, andũ makambia gutigana, inegene rĩkaingĩra mũciĩ. Ũrĩ wĩyũria kĩũria gĩkĩ, rĩrĩa ũtarĩ, rĩrĩa wĩ mũthĩni, you eat everything. Tiguo andũ amwe makiuga na reri ĩngĩhakwo blueband no magerie kũmĩrĩa. But when you have money, when riches come, nĩrĩo wambagĩrĩria kuga ndirĩaga gĩkĩ, ndingĩrĩa gĩkĩ, nĩndahingwo gĩkĩ, ndiĩkaga ũũ. O rĩrĩa ũngĩra enjoy those blessings. It is because andũ aingĩ tũkinyĩraga maũndũ ma nanja mbere, tũkinyĩraga breakthrough mbere, tũtanamba kũ-develop the inner man. Na nĩkĩo tũka mũthenya wa ũmũthĩ kũmũthomithia how to develop mũndũ ũcio wa na thĩinĩ. Jesu aroiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ ahenire ũhoro wake na nĩ Christ, koguo araria on God's point of view. Maũndũ marĩa Ngai athikagĩrĩria, ihoya rĩrĩa athikagĩrĩria, it is that prayer that comes from within your heart. Ũhonokio na ũrĩa Ngai aroraga, it's not the way you talk, it's not the testimony you give. It is your heart. It is a matter of your heart. Tondu kanua no koige uria ngoro itari. Kanua no koige ndirathie haria no ngoro irathie mwena ungi. They can speak two different things. Na nikio Kristo aroraga ngoro. Salvation is a matter of our hearts. Teu ndingĩkũria kana nĩ wendete Jesu. It is not for your mouth to answer. It is your heart to answer. Ngoro ya mũndũ ĩyo nĩyo Ngai aroraga. Na mũndũ ũyũ twathoma ũhoro wake nĩ maũndũ areĩra na kũu thĩinĩ. Nĩ maũndũ aracora. Agabanga ũrĩa kwambũra makũmbĩ ake makũmbĩ manene. Ti kaũndũ araria na kanua. No maũndũ maya mothe aracora thĩinĩ wake, Jehova nĩ aramaigua, nĩ arathikĩrĩria na nĩ arafollow. O arĩ wiki akirĩte hihi no gũtheka agĩsmailaga, rĩngĩ nĩ mbembe ciake kana indo ciake iria ahandĩte ararora. Nĩ maũndũ areĩra. No na hau thĩinĩ, in those thoughts ndangĩ-include Ngai. Tondu ngoro yake ni weak. Na nĩho Ngai aramũcokeria akamwĩra atĩrĩrĩ, na niĩ nguoya muoyo wakwa. Ũndũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩthumbũra mũno, na ũkĩhutia mũno. Na rũciinĩ rũmwe ngĩigua Roho Mũtheru akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ngĩhoera a number of some people, many people nĩ matunyirwo muoyo wao. Maratũra, mara-exist, mena kĩrĩa gĩothe thĩ ĩngĩofa, but they do not have life. Nĩ matunyirwo. Wĩna kĩrĩa gĩothe thĩ ĩngĩkũhe, everything that the world can offer,
wina kio diko italetwa. But I was invited in a home of a person moe muno inyue. In that house, I was to conduct prayer. We have everything the world can offer. Not your whole there is no life. You got more than it. And you go do you are like here. Actually, you go gather to me here. Actually, you go adore the Nema holy rohe. That is a cover up. I was shaken. More than the these people, they have everything. They can even buy life. They have everything. It is a cover up of the problem and messes in their own life. Todo in their thoughts, in their spiritual prayer. Na how they need auto the modoyo as good daga goroine or adaga ko include more than in those thoughts or in those plans. Leria waga gweko guo we wo oravikereria muthenya wa umuthi. Tiya weheria Ngai ko bring up shena ciaku okire tole wiki urashora ne shukuru ire kunike gumaira geke gumahaira geke gumahithira besha ici gweko, and you are not involving God. Mutheru surprise ile kujira eheragia muoyo anaodoa exist, and you can never enjoy life. Tarike idemwire ni andu ingi muno utonga wao ukenagiriro ni aruti a wira. Ndangeria nyama, ndangeria giki, ndangiko, andu a wira nio makenagirira. They enjoy no mwene indo ndakenagirira. He is not happy. Tondu muoyo ni waheririo. Life is sacred, and life ni Ngai. Na nikijo kile kumwira muthenya wa umuthi, keep your heart engaged. Genyavikairiria our silent conversation within us. That itself is a prayer to God. There will be even those silent ones. It can be on the house top. That is secret. In your heart. It is not secret. It's something keep your own heart engaged. Goro shito ni shito magawira. Tauno koro ginyame mushemani ni oyotore dhini wagu. Goro yaku ikura ihu. No matomaku malageri ya gudhikiria. Goro nevire. Ubu ni goro shi misbehavior. Mudu no akure ni ukajerera. Umwire no goro yaku ni unamenya kuduga akinya. That is how she misbehavior. And the only way you can control your heart is through meditation of God's word. Fill your heart with spiritual songs. Fill your heart with good melodies. Good things. Ikuhewira yabili kuririkana the past heart kuduana gurario yabili kuririkania mundu wa gwikire undu muru handu wahingirwo handu hahitanire ngoro igathothana. Ngoro ikoragwo busy muno yabagia gugucorithia, and it may take you out of God's will. Na Ngai ni wathikagiriria. And you have a duty to keep your heart engaged.
engage ngoro na kiugo kia mwathani kiugo kiria wathoma rucini. Let it circulate in your heart the whole day. Jena kahinda rĩrĩa igua ta wariganĩrwo wĩririkanie. Angĩkorwo ngoro yaku nĩ ũraga rĩrĩa ũra-travel, thank God for technology. Kwĩna thimũ, gũra kanyamu wĩkĩre matũthi ũkĩthikagĩrĩria karwĩmbo. Keep your heart engaged. Or take a book, read. Keep yourself engaged. Tondũ ngoro yaku wamĩrekereria as a Christian nĩ kwĩhe wĩra. Na yehe wĩra, you will be more confused than in the beginning. Seek ye first the kingdom of God and its righteousness. It is a matter of the heart. Ni ũndũ wa ngoro. Ngoro nĩyo Ngai aroraga. Ngoro citũ nĩ matu-inĩ. Na thikagĩrĩria kaũndũ gothe karanaga in your heart. Na nĩho Jesũ augaga atĩrĩrĩ, gĩtharia kana mũndũ ũrĩa tugaga gĩtharia to ũrĩa ũthiire gwĩka act ĩyo. Nginya mũndũ wĩciririe aikara nĩ Kristo ũroiga eciria meka gĩko kĩu in his mind, onake he is equally guilty also na wĩkire gĩko kĩu. So Kristo thikagĩrĩria, Ngai athikagĩrĩria those things that are going on in our heart. Are they clean? Are they good? Is it a positive prayer? You must guide your spirit, your heart. Then Joshua, let this book of the law never depart from your mouth. Meditate on it day and night, and you shall have good success. Keep it. Keep it. Ukiga kanuni gake. Ena wira wa kumeditate. Kaisa urwalera Timothy atia. Timothy, study to show yourself a workmanship who have no need to be ashamed, lightly handling the word of truth. Wina duty ya kuiga ngoro yaku engaged. Mehe wira wa kuruta tondu wako mehe ni kwihe. Na reke ngumwire ungimenya horo uyu ndiramuthomithia wa meditation, you can have self deliverance. Adra muthumbũragwo ni attacks cia ngoma meciria-inĩ manyu, negative ones for that matter. If you know how to meditate, the more you go deeper in meditation of God's word, new very ukambia gushangara in your spirit. Tudumandiko moigaga atiriri, the entrance of God's word brings right into your spirit. Kukwele ngoro tukamirikirerie yathe. Verse 21 twathoma atiriri, mundu tocio watunyirwo muoyo. Let's read verse 21. So is he who lays up pressure for himself and is not rich towards God. Mundu wigaga muthigo na ndari no tonga ngoro-inĩ yake ahana ta kĩrimũ kĩu atunyagwo muoyo. Andũ aingĩ tũrona nĩ matunyirwo muoyo kĩeherio because they are serving their riches. Icio nĩcio imadictaga. Ũthikagĩrĩria mũndũ akĩaria, my doctor, ng'ania maũndũ marĩa araria, andũ angĩ nĩo makenagĩrĩra ũtonga wake. Mandagĩtarĩ, lawyers, mamumaga thutha, they feast, mahana mũgagaca, marĩaga ũtonga wake, and other things. Tondũ muoyo nĩ atunyirwo. Why atunyirwo muoyo? Tondũ ngoro yake
it is not rich towards God. Did you encourage ability to deep within ourselves? To ability to kura. To ability to kura. Maroho maito magena hinya. We can handle any form of blessing that comes our way. Ore paka ginya gari ya goro. Ono kehitha tondu ndurenda kuono, ona ndurenda kumenyeka. Ore tonya handu ona wina ngumo nene atia. Ndurathi kuwira giti kia haria mbere, ona uratonya wihithite utonye na haria thutha. Tondu ndurenda kuono, ndurenda kumenyeka. Ngai ikurathima ciana ciaku, acike maundu manene, family yaku maundu magire, ona kehitha. Ona uwegenie tinie ni Ngai. Ungenda kumenya mundu kurite kiroho. The moment you begin to tell her, hey, akoya tinie, in shaking and in fear, tinie ni Ngai. He knows where those things comes from. No, gana mundu abia kuinie shati. Hana. Okirimu kiu twaba mohoro wakio. Kira turero atiriri. Si yashorire mifango na tega muoyo kugo muthenya muthi kule guothe ndiraigwika mundu wothe urathikiriria. Look deep into your heart. Rĩrĩa wathiĩ kũhoya thiaga na kahinda ga kwĩrora. Ora tũkũingĩra mahoya-inĩ rĩrĩa ũragĩa na personal prayer, amba ũrore na thĩinĩ waku. Ũrore kana hena ka hatred, ũrore kana hena kana offense handũ hĩngĩtwo, and deal with those things first. Ngai ũrĩa tũratungata, he is so holy. Ona rĩmwe mũndũ nĩetigagĩra gũthiĩ kũmũrũngĩrĩra, kũmwarĩria. He is too holy and very friendly. Na nikio angĩenda, the moment you begin to go to him, don't pretend. He knows you. Niwe kaundu karia ugwiciragia karia ureciria ndungikaitha hau hakiri-ini, akonaga black and white. Na enda guthi hari we like a little kid. Omwere mwathani reciria ndireka o niguo ndiracora mwathani njiguira tha. Ona utanamwira ni onire, no ni akenaga when you speak with your own mouth. Na rĩrĩa twambĩrĩria walk looking deep within us, this is true salvation. This is true prayer. Tondu Ngai aroraga ngoro. Arorire munabii ugwitwo Samueli, akirora ciana. Ona munabii Samueli nyonaga kweri ciana ici mũgwanja hatingĩaga ũmwe, ona mena hinya amwe nĩ athaka mũno. Ngai akirega. Na mũthenya ũcio Ngai akira Samueli, niĩ rĩ Samueli rĩ, tondũ nĩamenyaga kĩrĩa Samueli ararora. Ndiroraga ũrĩa andũ maroraga. Niĩ ndĩ Ngai, ndoraga ngoro thingu na ngoro nyamũre. Na nĩho Daudi gokire with no makeup, kĩhĩ rũru na kĩnanda gĩake kĩa mũgeto. Ngai akiuga cũthĩrĩria mũndũ wĩna ngoro ta yakwa. He looked the heart. Ndaroraga ũtonga, ndaroraga marĩtwa manene ma family yanyu. Ngai aroraga deep within us. Rĩrĩa wokĩra, rĩrĩa we in your closet and your personal engagement with God, look deep within you. Rora kuni utani wale kanza. Rora mundu ucio wonaga ugaturwo kahingwo. Deal with those things first. Tondu Ngai no wonaga and hinder your prayer. Tunini wonaga. You must deal with them. Jesus wakiuga ungikorwo ukiruta igongona and you realize you have an issue with your brother, stop sacrificing to God.
go to your brother and make things right. Umukuga ugithie kuhoya uigue kaundu karakuhinga abo tige kwariria kuhoya abo deal na maundu maya urahingwo nimo ira Ngai aguteithie kuohanira ira Ngai aguteithie kusolve kundu raturirwo kaundu karahitanire kaundu gatanathi uri urendaga. Christian rekei twirore na thĩinĩ tondu Ngai tutimuhenia. Ngai nĩ mutheru. He is so holy. Ono tanamwarĩria nĩaramenya what is going on in your heart. He can lead you. Na nĩ arakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ development ĩrĩa arenda ĩthiĩ na mbere na it take place. Ũtongoria arenda wa mbere ũhappen thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ ngoro yaku. Amũrĩkĩte ngoro yaku. I want your heart to be strong. The only way you can be strong is to meditate, to be close to God through meditation. Fill your heart with thanksgiving, spiritual songs, melodies. Keep your heart engaged. Now, if you want to develop, God will give you life. Life with your children. Life in everything that you're doing. Reke idemwele. Liria ndweka kaudu thĩinĩ wa Ngai kana ũgĩkĩra Ngai kaudu. Mwĩrage Ngai nĩndeka ũguo. Theria mũtũrĩre wakwa. When you begin to tell God, cleanse my life. Umwĩraga hutie ciana ciakwa, hutie njiaro ciakwa. Ũngĩrora kĩrathimo kĩa Ngai, it is to the 4th generation. No kana kĩrathimo gĩaku gĩgũthira nawe wakua. Maybe you are full of grudges. Maybe there are offenses in your heart. But if you reach towards God, if your heart is rich, kĩrathimo gĩaku, it is to the 4th generation. Andũ makoi rĩtwa rĩaku rĩkagwĩtagwo andũ makuga Ngai no konekio family itu ĩndathime. Kwari mutumia wahoyaga, kwari mutumia wa Ngai, ari muthuri wa Ngai. No rĩrĩa grudges cioka ũtongo ũcio ndũthiaga kũraihu. No na nginya andũ wonaga makua ũtonga wao ũkambia gũtuĩka divided, mbara nyingĩ. It is because they were not rich towards God. And life had been taken away. Life had been taken away. Muoyo wake. Inye muka exist yo ogwo. Oko exist. But when you are rich towards God, shoka ya muoyo. Family muoyo. It is up to the 4th generation. What he does with you as from now, it is something permanent. Because your heart is rich towards God. Brethren, I wish that you may prosper. As your soul prospereth. In successes of this world, but success within your spirit. Close to God. Keep it engaged. Then you go down, go to ikage kiuraga ogwo no ukoro wi wira-ini no wi mucii hakiri ni kuhoya urahoya ngoro irakwira ni horirie gas ngoro irakwira ng'ania ni aroka ogwe. That is how our things are open, because it is a spirit. Na keep roho waku under control. Mudro putaga ngoro yake into control.
can lead his life, it is through meditation. Meditation. No ndiracoka rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ athomaga kiugo kĩrĩa wathoma tita ũgĩcũrania nakĩo the whole day. Waigua nĩ ũriganĩirwo ũgacoka na ihenya. The Lord is my shepherd. Kana rwĩmbo rũina haha Jehova Ngai niwe mũrĩithi wakwa. It's my favorite song. Ire kĩndũ ingĩaga kĩega. No hũthĩre rwĩmbo rũhana a point of reference the whole day. As you sing ũkona Ngai Jehova Ngai. Ndũraina nĩgetha andũ maigue. Ona gũtirĩ mũndũ ũramenya nĩ ũraina. It is your spirit that is singing. Jehova Ngai niwe mũrĩithi wakwa. You keep your heart engaged. You keep your heart in prayer. Use it as a point of reference. Ugu ni gutu engage ngoro citu. Barathi yo hago matamu. Maroho maitu ngenda matuike engaged na maikale under check. It is through meditation. Na no go Ngai arera Joshua. Na no go Paulo arera Timothy. There's power in meditation. Put them in one line through meditation. Meditation brings you closer to the throne of God. It releases the strength within you. Mono. Not to look from outside. No, we don't care with the man that is within you, the spirit man. We settle your account with God. Reconcile the account. Make sure you are in the hands of the Lord. It's a journey that the mercy of God must bring you back in the morning. Modo etiro kerimu. Edo mwana ni kerimu yeki. Washora na ngoro yaku mishoro ne muoyo wakwa. Let's go to the world a little bit. No ya duria maopalitaga. Ushura. Plans, I will do this business, I will do this. They don't involve God. Na kegairia aga ko involve eheria moko make. Akeheria moko make. Na eheria, you face it alone. And when you face alone, you will be defeated. When you begin something, make sure the Lord is involved. This man would have involved the Lord in his thoughts, in those inner prayer. No other guy had a different agenda of that wealth that he had, of that crop. Mugodoshi wake washiarite. Nove akigishiro yake. Akira imagine akira moyo wake ikalave kuruka ulieno nywe. Oi tareke mwe itanathi kurekia. Gaida kale ka uikalethi. Wewe taraire gukona hende ya guikarathi ulie no nywe. Dagetikira. And draw it from Genesis, I think chapter 9. Lile makinyire kundu kwaraganu makira tutiguthie kungi reke twake munara wa Babeli itura rina munara na tukwita Babeli twake tukore Ngai kuria akoragwo ayakiwa ninywe na ni muiganira akihutia nimi ciao akimahingiricania
ngai ndakareka ũceto ati uhuke ũgakĩriganĩrwo nĩwe rora andũ o ũrĩa maragĩa na maũndũ ma gũkũ thĩ noguo mongagĩrĩrwo arĩ a indo icio mawakiri madagĩtarĩ mĩrimũ because they have no life. And for the kingdom, you can have those things without diseases, without cases in court, with peace of heart. You can still eat everything. God can bless you when you are rich in your heart. No to do adigimati no to ga goroine gai dare kaga makinyaga ohando makakinya ohando akameheria muoyo wake nigetha mamuririkane reke mwire kaundu gekikire somewhere gitonga kimwe crusade cito kaingĩ twĩkĩraga makero tukahũthĩra ta thikũ igĩrĩ gũtangatha andũ maratathi macurio gũtangatha na ngari co-invited for the crusade. In this town twana mũtungatĩri wa ndathi ya gwĩka crusade gwake gwĩka crusade icũra rĩu gĩtonga kĩmwe gĩkĩrũgamia ngari. That time I was in that car ina makero akiwa taholiai ai makari maya manene ayuka kiuria niki muratangatha mutungatĩri akĩmwĩra nĩ crusade na tũragwata andũ othe ũgeni ona we mũgwate ũgeni akiuga oi niĩ ndingĩũka thikĩrĩria ciugo iria twĩrire inyuĩ mũhoyaga tondũ mũtirĩ mũrĩraga kanitha-inĩ mũkarĩra mũkĩhoya tondũ mũtirĩ niĩ gũtirĩ kĩndũ itarĩ kĩrĩa gĩothe ndenda kũrĩa ndĩnakĩo kũrĩa ndenda gũthiĩ bũrũri wothe ndenda gũthiĩ no kũrĩha ndĩna mbeca rĩu nĩkĩ ndĩragĩthĩnia ngai kĩ ngai ndĩramũthĩnĩria kĩ niĩ ndabũrire maitho ndacokire kũrealize haya kaya andũ mangĩaria ũguo ndiecirĩtie mũndũ no arie ũguo because of my upbringing ndicirĩtie mũndũ no arie rũnana ũguo openly coka ngari ngĩambia gwĩciria ngai wonaga andũ ta aya atĩa ndiganĩrwo nĩ ndeto ĩyo. After many months I was called ngĩrwo mũhunjia mũndũ ũrĩa watũrũgamirie nĩaragire na accident magũrũ make ndarĩ nĩ matinie ndanakua rĩu arathi na wheelchair rĩu nĩ aratũma na hoerwo rĩu nĩ aratũma na ahunjĩrio I was so shocked. I was so moved. You got hey. You need to ndaririkana mũthenya wa ũmũthĩ ngai akĩmũtunya muoyo life. He could still have those two legs. Na ũtonga wake akorwo naguo na akorwo atarĩ na thĩna. If his heart was strong towards God, ngoro yake ĩtuĩkĩte develop. No tondũ ngai ndarenda na ndendaga gĩkuũ kĩa mwĩhia akamenya we ndũrĩkeno mũndũ ũyũ mwaganu ndathana ũtinio magũrũ marengwo wona rĩu kĩoro nĩ mũndũ ũngĩ ũrĩgũtwaraga ndũrĩthiaga harĩa ũrenda no mũhaka wandĩke mũndũ ũrĩkoragwo under the mercy of somebody nĩgetha gũtware handũ. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mũndũ ambagia kuga ngai ndĩna mbia itingĩndeithia ndingĩhota gũthiĩ mabũrũri mau mangĩ ndĩrenda tondũ no nyandĩkire mũndũ tũhũthiĩ nake ndege andware. Akĩambia kũririkana ngai noguo nĩguo andũ aingĩ tũtunyĩtwo mũtũrĩre because nĩ twariganĩirwo nĩwe ngai agatũirigũrĩra agetĩkĩria other things come in our life, they steal our life.
piu tukaiwa muturire witu. He sucks the life out of you tondu muoyo ni wake tondu ni arenda umucokerere. We urathikiriria hoaini wa umuthi. God wants you to return back to him. Your spirit. Iyo ni Ngai amurikite. Muthenya wa umuthi. Ngai ndamuvagu ni motonga maria twina mothe manina na mbeca ti njuru apendwa tutingihota gwika maundu tutari na mbeca no ndamuvagu ni mabesha mau ni mafuroti mau ni ndu icio ciothe uragweta the names the alphabets behind your name ndaraga maundu mau mothe look at your heart muthenya ucio Ngai nie Vive Samueli nie Diroraga mothio madu Ni Ngai doraga Goro ni juego Rodavi menanya mule Ugu niguo Ngai aroraga Goro dathime na nyamule Ngai arorathima ciugo ciake. Our hearts are heaven. Our hearts are heaven. Lekei to develop grosito na maroho maitu and all will be well in Jesus' name. Lekei to hoe. Mwathani nidagucokeria ngatho ni kunjitikiria na kuherutha kwariria ciana ciaku. Thengiũ tondu muthenya wa tuthomithia uhoro wa gu keep our hearts engaged. Mwathani ni tuwi kwina distractions nyingi on this earth. Distractions through the social media, distractions of the news we are getting every day, now and then. No ni twakuhoya Mwathani utuhe utugi na nwoigire ni ugatuhe hinya wa gutoria uru. Tuhe utugi wa gututeithia gutuika engaged in this wicked world. Tuhote gukuririkana ndarigana na maroho mothe moru maria maiyite ngoro cia ciana ciaku. Maroho mathi maroho ma kumaruta moko-ini ma Ngai ndamwatha in the name of Jesus. Ngoro yothe munyitite muthie na mutikanacoke na murekie. Nidohorithia muoyo wa ciana cia Ngai. Nidohorithia maroho mothe maria mari under Satan's bondage. Dariria cages ile ciothe ciohete ciana cia Ngai in their spirit to be broken, to open up and release them in the name of Jesus. Dohorithia ngoro ciao igoce Ngai. Dohorithia maroho mao nigetha mamenye Ngai. Dohorithia ngoro cianyu nigetha ikuhiririe Mwathani na imugoce. Ni wega Mwathani tondu maroho mothe ni maroima under the control of the spirit of Pharaoh. Thini wa ritwa ria Jesu nigetha ciana cia Ngai ihote kumugoca in the name of Jesus. Ni wega Mwathani tondu ni ureka guo na ni urarestore ngoro cia ciana ciaku. Restoration ya build from within, icoke huti from outside. O thini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Glory to God. Hallelujah.